gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ndakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie aratakwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira
Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithuĩ gatano ga tariki 5 mweri wa 7 thiini wa mahoya maitu ma o mweri. Wi Ngai ututhikagiriria, wi Ngai utwamukagiria twakaya, wi Ngai utwitikaga, ni utwitikaga Ngai. Inyuothe o handu hothe thĩ ya Roma muri anyiti ogeni tukihoya gutherio na kuoherwo mehia maitu ni Ngai na makiria gucokia ngatho ni undu wa indo ciothe iria atuhete. Tugatunine ni kwaga kumenya na kwaga gutauko, tugatunine ni urimu witu, tugatunine ni uremi witu, tugatunine tuniro ngathio rwitu, tugatunine tu Ngai ni kurema gwitu tuigwire tha ni ukanyitanira na ithuĩ tugithathaiya ni baba yangu, ni baba tukihoya. Wi Ngai uiguaga andu ake, ni twakwenyihiria muno, ni twakugoca muno, ni twakwambararia muno. Wi Ngai utwaranaga na ithuĩ. Hindara mama shikara makuyantoro mamozia riba shikara makuyantere mamozia rabi tuigwere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mutura muoyo, ni tondu wi mwega. Ona tukimugoca Ngai nayo ndungata ya Ngai iturute kiugo kia Ngai uria mutura muoyo. Pero cuguriganitira macece guko Jusufu athurire gutingierekeirie muthiro wa mbura ya mbembe, guko thurite kigongona kia Ngai gutikwerekeria muthiro thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu gwitwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda riake ni ikinyu, agithie kwihinga aikarite gitina-ini kia muti wa mugandi. Ngai akimwira mwethia-ini, Ngai akimwira ukira urie. Ni bara yathirire kana ni kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana ni tariki 5 mweri wa 7 kuria ciro itu niyo Theophilus Church Njathaini, Ngomongo, Marurui, Arong, Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Hallelujah. Thank you Ngai ni thayu na wendo waku, thank you Ngai ni tha ciaku nyingi, ndakwambararia na ndagoca ritwa riaku. Thank you Ngai. Ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai ngoro-ini yakwa, ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe ngoro-ini yakwa, ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe. Thank you Ngai, thank you Ngai, thank you Ngai ngoro-ini yakwa, thank you Ngai, thank you Ngai.
ndiye hunjia itali nawe, ndiye hunjia itali nawe, ndiye hunjia itali nawe ngoro-ini yakwa, ndiye hunjia itali nawe, ndiye hunjia itali nawe, ndiye hunjia itali nawe, ndiye tolia itali nawe, ndiye tolia itali nawe, ndiye tolia itali nawe ngoro-ini yakwa, ndiye tolia itali nawe, ndiye tolia itali nawe, ndiye tolia itali nawe ngoro-ini. Thank you, Lord. Ndahitha ũtungata ũrĩa wothe ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaneana ndungata ciaku moko-inĩ maku nĩgetha Ngai ũmarĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũma marũgame mwanya-inĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmathura na kũmaamũra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma wega. Ndagũthaitha ũthiĩ na mbere na kũmaitĩrĩria maguta ma ũtugi na wega waku, maguta ma kwĩnyihia nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, maguta ma gũgũthikĩrĩria na gũkũigua nĩ tondũ wa mumagarĩre na ũtungata wa wĩra waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na ndungata ciaku moko-inĩ maku matongoretio nĩ pastor witũ Pastor Lucy. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa othe tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tũkwenda tũgũtaũkwo wega nĩ tondũ wa wega na ũnene waku Ngai. Tũrathime no tũririkane. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩaku na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria indo iria ciothe irĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Wĩra ũrĩa tũgũkũrutĩra nĩ waku Ngai, wĩgocithie naguo. Tũrũwĩrĩre mbara ciothe, tũrũwĩrĩre mĩbango-inĩ yothe ya ndaimono, no tũtigithũkanie na mĩtego yothe yambĩtwo, mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio nĩ tondũ witũ na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ twamĩũkĩrĩra yothe na twamĩharagania. Mbaratha yothe yarĩtwo mawabici-inĩ manene na manyinyi, mĩciĩ-inĩ na mĩkawa-inĩ yothe nĩ ndoka kinyume nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaharagania miumagarĩre ya thũ citũ, ndaharagania muonere wa maũndũ wa thũ citũ, mĩkĩre ya maũndũ ya thũ citũ nĩ ndamĩninĩra rĩera-inĩ. Gũtirĩ ũndũ mekũiguana na gũtirĩ ũndũ megũtaũkanwo, gũtirĩ ũndũ megwĩkĩranĩra ngirimiti nĩ tondũ wĩ Ngai, na ũrĩa wothe maharĩrĩirie nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ thengiũ we ũguũragia na ũkonania arĩa matũmĩtwo nĩgetha moke mathuthurie na mone. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũhithaga andũ aku ndundu. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Nĩ ngũgũtĩĩa we watũmire ũthamaki wa Daudi ũgacĩre. Ona Jonathani ũrĩa wakinyagia riboti kũrĩ Daudi atarĩ ho, we no warĩrĩirie maguta maku. Tutirabatara kwarĩrĩrio nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ, tutirabatara kwarĩrĩrio nĩ a Jonathan, tutirabatara kũiyĩrwo thiri nĩ Jonathan. Roho waku Mũtheru arĩ wĩra-inĩ. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ.
tutire Jonathan turabatara rugendo-inĩ rũrũ, turabatara Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũyũ ũguũragia maũndũ mothe marĩa marĩ hitho-inĩ, ũyũ waragia na cioneki na iroto, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio nĩ tondũ wa mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, nĩ ndamĩharagania na ndamĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cikaro ciothe cikarĩtwo, irio iria marĩte na maĩ marĩa manyuĩtwo iromathũkĩra nda ciao, na mataũkwo nĩ cikaro iria maikarĩte iramarũrĩra na iramathũkĩra. Jona nĩ akũranire na akĩmenya nĩ gũtũmwo atũmĩtwo akaga gwathĩka, akĩrũrĩrwo arĩ thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, onao no megũtaũkwo na nĩ mekũmenya maĩ marĩa manyuĩte na irio iria marĩte nĩcio iramathũkĩra cikaro-inĩ iria maikarĩte, nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra ndungatĩte. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Kĩrĩa kĩracario gĩtikuoneka, kĩrĩa kĩrethwo gĩtikuoneka, kĩrĩa kĩratuĩrio gĩtikuoneka, ona mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo ya tũconorwo nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thikaro ciothe cikarĩtwo cia gĩconoko, ndacokia gĩconoko gĩkĩ na kũrĩo, ndacokia mĩbango ĩno na kũrĩ thũ cia wĩra waku, ndacokia mĩbango ĩno yothe ĩrabangwo moko-inĩ mao, ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mwĩcirĩrie wao, ndathatia mumagarĩre wa thũ cia wĩra waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩgocithagia twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, na nĩ tũgũtũũra tugĩte wĩ mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreciria, ona tũtikũhoya mĩhianano ũrĩa thamaki mangĩenda na mangĩtua. Tũkũgoca Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na akagarũrũka, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio mũrĩithi we ũtahithaga andũ aku ndundu, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, na twakwĩra nĩ thengio na wamũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa mwaka ũcio ũrĩkĩtie kũhĩtũka, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ũyũ nĩguo mũthenya wa mũico wa mwaka ũyũ, ũguo nĩguo mũico wa mathĩna maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa maruo maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa maithori maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Watwĩrire nĩ tũgũteng'era mwaka ũyũ, nĩ tuonete nginya kĩgongona gĩgĩteng'era, nĩ tuonete tũkĩhũma, no ũyũ nĩguo mũico witũ. No nĩ twahutia karũrigi twĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twatoranĩrio nĩwe, twoiga nĩ ũtũtoranĩirie, ona twageria kũgariũrwo atĩa nĩ ũgariũranĩte na arĩa marĩ agariũrana na ithuĩ, nĩ tuonete wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Ti-itherũ nĩ tũteng'erete, ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũcaĩte, no ũyũ nĩguo mũico wa mũcayo, ũyũ nĩguo mũico wa mũkayo, rĩrĩ nĩrĩo ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Nĩ twahũmũka mũrĩithi mwega, twaũre ruo rũrũ rwa mwaka ũyũ Ngai, twaũre thĩna ũyũ wa mwaka ũyũ, tondũ nĩ warĩkia gũthira. Twakwambararia twoiga wĩ Ngai, twakwambararia twoiga wĩ mũtheru. Nĩ thengio nĩ gũtũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Korwo nĩ thũ iroragio, tũngĩrarĩkĩrĩirie mũthenya ũyũ twĩ nja ya kĩgongona, no nĩ ndakwĩnyihĩria ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, tondũ twarĩkĩrĩria twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, tũkiuga wĩ mũtheru Ngai, tũkiuga wĩ mũtheru Mwathani, tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Korwo nĩ thũ iroragio, mĩrango ĩno yothe ngĩrĩ mĩcokanĩrĩrie na ĩkahingwo, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Thirikari ya thĩ yaria,
thirikari ya matu-inĩ nĩ thamakaga. Nĩ ndagũtĩa nĩ thirikari ya matu-inĩ gũkorwo ĩthamakĩire wĩra waku, gũkorwo ĩthamakĩire ciugo ciaku, tondũ ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũthengeirie ruo rwa ngoro, nĩ ũtũthengeirie mĩhũmũ ya ũru Ngai, ũgatũhanda mĩhũmũ-inĩ ya wega. Ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũtengeretio tũkanoga, no ndoiga wĩ Ngai, tondũ twarĩkĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2024, maũndũ marĩa mabangĩtwo kuma Jumatatũ nginya Thursday, nĩ tondũ wa mahoya ma Friday, mothe nĩ ndabangũra, mothe nĩ ndabangũra, mothe nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Wĩra ũyũ ndwĩhotomio na ndũkũhatĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ, arĩa othe mekuorota kĩgongona gĩkĩ, ndathĩrĩria mathire, tondũ nĩ wĩra waku marorota. Maga kwĩrira na gwĩtaũkwo na memenye, wĩra ũyũ ndũngĩoroteka, wĩra ũyũ ndũngĩthira. Ndambararia guoko gwakwa na igũrũ ta mũrabi, wĩ ũthikagĩrĩria mahoya ma andũ aku. Onia thũ citũ wĩ Ngai, onia thũ citũ wĩ Ngai, onia thũ citũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo, ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya Roma mũrĩ anyiti ũgeni, tũkĩhoya gũtherio na kwoherwo mehia maitũ nĩ Ngai, na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ. Tuiguĩre tha nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ni baba yangu, ni baba. tũkĩhoya. Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno. We Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindarama mashikarama kuyantoro mamozia riba shikarama kuyantere mamozia rabi. Tuiguĩre tha ciaku Ngai wa muoyo, tũkinyererie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Pero civiliganĩtie ra macece gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe. Gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisimi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu. Agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa 7 kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, Arong, Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah. Twagwĩtigĩra mũno we Ngai wa igũrũ, twakwambararia mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ.
Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũrĩithia na gũtũmenyerera na gũtũgitĩra. Nĩ ũtũgitĩrĩte na ũgitĩri wa matu-inĩ, ũgatũrĩithia na ũrĩithia wa matu-inĩ, ũgatũhotanĩra na ũhotani wa matu-inĩ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũririkanwo nĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagĩtheria na thakame ĩno nĩ tondũ ĩthambagia na ĩgatheria ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku. Jehova mũthamaki wa thamaki, marĩithio matungate na ũmamenyerere. Ũmahotanĩre nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra waku. Ũmahotanĩre nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ ndũkae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Jesũ kĩgongona kĩa ma ũnyitĩrĩra na meciria matheru na ngoro theru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. We ũtũragia andũ aku matũrie. We wĩkĩranaga hinya mekĩre hinya. We ũrũaga mbara cia wĩthĩ wa andũ, rũa mbara ciao nĩ tondũ nĩ andũ ethĩ. Reke ũhotani waku wonekane igũrũ rĩao maũndũ-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Ndaria kĩrathimo kĩa wĩhokeku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũyũ na igũrũ rĩa ndungata ici iraũtungata. Arĩa othe manyitagĩrĩra wĩra waku hatarĩ na nganja, hatarĩ na ũcuke. Arĩ mahoya, arĩ nyĩmbo, arĩ ũtungata wa mĩthemba yothe, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Jesũ, we wambararagia andũ mambararie no maririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ nyinyi wao no marĩ ũgetha ũkũrũ-inĩ wao, tondũ nyinyi wao mahandĩte kĩgongona-inĩ gĩaku. Wĩthĩ wao mahandĩte wĩra-inĩ waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Arĩa mahandaga wĩthĩ wao wĩra-inĩ waku matiũragĩra, ona matiagaga Ngai kĩgongona kĩa ma kwĩgwatĩra kĩrathimo, ona nginya mĩaka-inĩ yao ya ũkũrũ wao. Jesũ kĩgongona kĩa ma nĩ mekagwo maũndũ mega nĩwe, tondũ gwaku kũiyũrĩte indo ciothe. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Mũnjeme, nĩkuo twĩtĩkĩrĩtie tũkorwo tũrĩ, tũkĩaria mũgambo waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Itũũra rĩrĩ ũrĩa rĩtariĩ na ũrĩa rĩũĩkaine tiguo, no nĩ tũreganĩte na mahinya na mothamaki mothe ma nduma marĩa mathamakaga thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Nĩ tũharaganĩtie mĩkĩre yothe ya maũndũ, ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa mararaga magĩthiũrũrũka ũtukũ, arĩa mararaga magĩthiũrũrũka mũthenya, arĩa mararaga magĩthiĩ ciaga-inĩ cia ngũkũ cia andũ, ng'ombe-inĩ cia andũ, mĩciĩ-inĩ ya andũ, biacara-inĩ cia andũ, nĩgetha mathũkie, nĩgetha mahukie nogo na ũragũri. Twĩ gũkũ tũkĩanĩrĩra itũũra rĩrĩ rĩ guoko-inĩ kwa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ gũkũ tũkĩanĩrĩra ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũhotanĩte, tũkĩregana na hinya wogo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano, tũgĩkararia arĩa mathiũrũrũkaga matũũra-inĩ maya menjaga, tũgĩkararia arĩa marutaga magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mbara ciothe Mwathani cia mĩhianano we nĩ watoranĩrie tene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Arahũra athuri a itũũra rĩrĩ na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, arĩa wĩtĩte na ũgathura na ũkamũra,
no makagonderera nĩ tondũ wa roho wa mũcukani, makagonderera nĩ tondũ wa kũhũrwo na ũtumumu wogo na ũragũri, makagonderera nĩ tondũ wa kũrutĩrwo magongona mohoi wa mĩhianano. Ndoka kinyume na magongona mothe ma Saitani, ndoka kinyume na magongona mothe ma ndaimono. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, arĩa marethagathaga kuma nĩgetha mathiũrũrũke matũũra, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru njĩra iria ciothe mekũgera. Ndaria thakame ya Jesu Kristo ĩmanyitie mĩgwate, ĩmagarũrĩre mahonokie nĩ tondũ Jesu nĩ ahonokanagia. Arĩa marethagathaga nĩgetha maingĩre tũburi-inĩ mathiĩ marute magongona, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani ndaharagania magongona mao mothe. Ndarũgamia operation ciothe cia ũthamaki wa nduma. Ndetĩkia hinya wa Ngai witũ nĩ ũthamakĩte na nĩ wonekanĩte. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, roho wothe wa ma-diviners arĩa mokaga mehithĩte nĩgetha mahĩngĩcie andũ aku meciria, Jehova makakuithio thĩna mũingĩ mũno nĩ Saitani, nĩgetha mathiĩ makahoe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩgetha manyitithanie magongona mao na igongona rĩa andũ a Ngai. Twĩtigithũkanĩtie nao Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, na tũkaria ũhotani waku igũrũ rĩa itũũra rĩrĩ. Nĩ thengio nĩ kwĩhokera kĩgongona gĩaku gĩtheru gĩa Theophilus Church gũkorwo kĩrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Ambĩrĩria wĩra ũyũ arĩ we Mwathani, ũrute wĩra ũyũ arĩ we. Twarana na wĩra ũyũ arĩ we nĩ tondũ nĩ waku Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩtigithũkanĩtie na mĩrimũ yothe ya itũũra rĩrĩ, tũgetigithũkania na mathĩna mothe ma Saitani, tũgetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono wa itũũra rĩrĩ. Maroho marĩa maoparĩtaga tũtikũoparĩti hamwe namo, maroho marĩa mathamakaga tũtigũthamaka hamwe namo, maroho marĩa mendaga gwĩtigĩrwo tũtirĩ na wĩra wamo. Jesu kĩgongona gĩtheru we wĩ Ngai, ũrĩa twĩtigĩrĩte na ũrĩa tũinamagĩrĩra na tũkoiga nĩ mũtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, andũ a itũũra rĩrĩ arĩa mendaga kũgocwo tũtiĩ magoca, arĩa mendaga kwambarario tũtiĩ mambararia, arĩa mendaga kũinamĩrĩrwo tũtiĩ mainamĩrĩra. Twĩ gũkũ twarie ngoga ya Jesu Kristo na tũinamĩrĩre mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, na tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra kũruta wĩra ũrĩa wĩ waku, ũrĩa ũratoranĩirie mũtharaba igũrũ. Hinya wothe wa ũhoi wa mĩhianano, hinya wothe wa ũgo na ũragũri, hinya wothe wa arogi, hinya wothe wa ithitũ, hinya wothe wa Karidei, nĩ tũwagithĩtie kĩene. Itũũra rĩrĩ rĩothe njarĩtie thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ nyoka na nĩyo ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndaimono. Ĩyo nĩyo ndaria igũrũ rĩayo, igũrũ rĩa itũũra rĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Itũũra rĩrĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Maruga mao tũtiĩthiĩ, nyũmba ciao tũtikũingĩra. Jehova, tũkĩte kwaria mũgambo waku, tũkĩte kwaria kiugo gĩaku, tũtiũkĩte gũtuma ndũgũ na hoi mĩhianano, tũtiũkĩte gũtuma ndũgũ na ago na aragũri, tũtiũkĩte gwethana nao kana tũrĩanĩre na tũnyuanĩre nao. Twĩ gũkũ kwaria kiugo gĩaku Ngai, tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtũkanĩtie atĩ tũtikeyohanie na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ti tatĩ tũgũthondeka, ti ngurubu kana mĩcemanio tũgũthondeka, tũkwaria mũgambo waku nĩ tondũ nĩguo tũrehete. Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ mũtheru na wĩ mũigua tha. Iguĩrĩra itũũra rĩrĩ tha no rĩhore, iguĩrĩra itũũra rĩrĩ tha no rĩririkane, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
ririkana itura rĩrĩ nĩrĩo tũkũrĩire, ririkana nĩrĩo tũĩkaine, no ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Waingĩrire thĩinĩ wa itura rĩa Nazarethi rĩgĩkugĩrĩria na rĩgĩgũkĩrĩra mũno, rĩkiuga nĩ tũiguaga ngumo yaku na nĩ tũkũĩ, na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa tũiguaga wekire na kũu Kaperinaumu na matũũra marĩa mangĩ, no gũkũ tondũ nĩ kwanyu ingĩhia ciama, Jesu akiuga nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo kwao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jehova, wĩra waku reke ũrutĩke. Tũhũthĩrie mũikarĩre na mũhunjĩrie na mũtungatĩre wa itũũra rĩrĩ. Tũhũthĩrie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhũthĩrie muonere wa maũndũ, na ndũkareke ũtungata witũ wohwo rĩera-inĩ kana njĩra-inĩ, tondũ ndũngĩoheka nĩ tondũ wa mwaki wa Roho Mũtheru, na nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Maroho ma kwĩrĩhĩria tũtirĩ ngwatanĩro namo ithuĩ, tondũ tũtirĩ mũndũ tũrarũa nake, tũrarũa na ndamathia, tũrarũa na Saitani, na tũkarũa na mũcukani. Jesu kĩgongona gĩtheru tũiguĩrĩre tha. Wabici ĩno tũmĩtheretie na tũkamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, na tũkamĩrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Njĩtĩtie araika arũi mbara, araika me mĩtũkĩ na araika mahotanaga nĩ tondũ wa wabici ĩno kĩũmbe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ online, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa Facebook, na arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Kũndũ guothe tũraiguĩka na tũrerorerwo, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus FM globally. Jehova, me moko-inĩ maku. Twehitha guoko-inĩ gwaku tũkĩambĩrĩria mũthenya witũ wa 16, tũgĩthiĩ na mbere na mũthenya ũyũ. Mwathani, korwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtwarĩria na gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo. Tũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkũruta wĩra ũyũ waku hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩtarĩ njagĩrĩru, nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Kĩrĩro gitũ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũhoya ngai iria ihoyagwo nĩ athamaki arĩa mendaga kũinamĩrĩrwo ta athamaki, arĩa mendaga kũinamĩrĩrwo nĩ tondũ wa hinya na ũtonga wao, arĩa mendaga kũinamĩrĩrwo nĩ tondũ wa hinya wao na ũũgĩ wao. Reke tũkũinamĩrĩre we Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wa ũtugi na tha ciaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuge rĩngĩ amen, amen, amen. Thank you. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani, nĩwe waũrathimire na
Indiria jakuwa toile kwa rabani nelirwo Nikaya bata betheri haria eteire Akiuga we negwakira Jehova githĩnjĩro Akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire
Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithuĩ gatano ga tariki 5 mweri wa mũgwanja thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya Roma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kwoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ, tuiguĩre tha. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ni baba yangu, ni baba. tũkĩhoya. Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, wĩ Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindara mama shikara makuyantoro mamozia riba shikara makuyantere mamozia rabi tuiguere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Pero ciburiganĩtie na macece gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe, gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisimi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu, agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwendia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tariki 5 mweri wa mũgwanja kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, Arong, Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah. Ngai we ũheanaga thayũ nĩ ndakwambararia, Ngai we ũheanaga gĩkeno gĩa kuma matu-inĩ nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ njũĩ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai, no ndahoya tu kũiguĩrĩrwo tha na gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Athuri aya twĩnao kĩgongona-inĩ na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ti atheru na ti agĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona ti atheru na ti agĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma, no tũnyitanĩte nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku. Twahoya tũiguĩrĩre tha no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ magereire maũndũ-inĩ maritũ, nĩ kũrĩ andũ magereire thĩinĩ wa rejection, kũrĩ andũ magereire maũndũ-inĩ ma frustration, no maũndũ maya mothe mahũaga na magathenga twanyitana moko na tũkoiga wĩ Ngai. O ruo rũrĩa mũndũ agereire thĩinĩ waruo, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thĩna ũrĩa mũndũ agereire thĩinĩ waguo, Jehova mũthamaki wa thamaki, hũmũra andũ aku nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe wĩra-inĩ ũyũ mũrĩithi mwega, ndahoya ũtwarane hamwe nani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai, nĩ njũĩ maitho-inĩ maku ndĩ kĩndũ kĩ magigi. Ndahoya andũ aya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Mwathani, na kĩgongona gĩkĩaria gĩtikarore ũhũthũ witũ, gĩtikarore wonje witũ, gĩtwarĩrĩrie tu nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme.
na ithuĩ tũgĩe na ũira atĩ tiga nĩ thakame ya gatũrũme tũtingĩhotanĩirwo mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa. Tũgĩe na ũira atĩ tiga nĩ kuohorwo nĩ thakame ya gatũrũme, Jehova, ona tũtingĩhota kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa ũthurĩte hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũkamamũra nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na mathaa maya twaingĩra nĩmo twamũrĩirwo, na nĩmo tũkũhoete Ngai atũhe na twĩtĩkĩrie tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciake na tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wake. Na mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩnogaga, no Ngai nĩ atũteithagia na tha ciake akarekereria. Ũguo wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtuohora, na twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũririkana na gũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũtherie gĩikaro, na twarĩkia mahoya ũguũrie ibuku rĩa kũguũrĩrio 17, na tũtanambĩrĩria gũthoma nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7, na nĩ tũkũigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai wĩ Ngai, na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndakwambararia nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ti-itherũ, korwo nĩ ndamathi ikũragio, korwo nĩ mũcukani ũkũragio, korwo nĩ Saitani ũkũragio, tũtingĩakorwo tũikarĩte haha tũgathĩrĩria rĩtwa rĩaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aya gũkirĩrĩria na kwaga gũtaganĩria. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kwaga gũtahwo nĩ mwena wa itherero kana wa ithũĩro. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndetĩkia wĩ Ngai, he hinya na ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ we, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, wĩra ũrĩa ũtũhete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanĩire nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Twĩ thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, thĩinĩ wa Theophilus TV. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie, wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, Ngai kĩgongona kĩa morotĩĩwo na orokumio. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai na nĩ watinda wĩna hinya wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ o mothe. Niĩ na niĩ no ndatinda na thayũ menyereirwo nĩ Ngai na ndĩ na ũtugi wa Ngai na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai witũ, na Ngai witũ agakorwo arĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe marĩa atũharĩrĩirie. Ngai nĩ atuonekanĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai nĩ egũtũtoranĩria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 17 tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 12 nĩgetha tũthome tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Oho wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩho nĩgetha tũteithie Ngai, na tũrĩ o thĩinĩ wa online, tũtirĩ tũracokia mĩtambo ya Theophilus TV, no Ngai witũ no mũtugi nĩ ekũndeithia na nĩ ekũhotithia na nĩ egũcoka
ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Ũguo nyambĩte gũkorwo ndĩrĩ online na nyambĩte gũkorwo ndĩrĩ o YouTube na Facebook, no ndĩrona team yakwa ĩkĩgeria gũikaikia ũguo Instagram, TikTok no reke makĩrute wĩra. Mwathani arogocwo. Tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17 na tũrĩ thĩinĩ wa laini ya 12. Ndikwenda tũcoke na thutha mũno nĩgetha tũrĩkie na tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18, tondũ tũtigarĩtie tũratathi o tũnini, no ndũkone tarĩ rũgendo rũhũthũ rũrũ, nĩ rũgendo rũritũ mũno. Na nĩtũkoretwo niĩ nawe tũgĩthoma ũhoro wa kũguũrĩrio, na nĩtũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa nyamũ ĩrĩa Johana onirio, ĩrĩa Danieli onirio, nginya ona ĩkiuma thĩinĩ wa irima. Nĩtũthomete ũhoro wa hĩa na tũkamenya rũhĩa rũrũgamagĩrĩra ũthamaki. Nĩtũthomete na tũgagĩtaũkwo ũhoro wa maũndũ matiganĩte. Nĩkwendaga tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 7, na ngwendaga Danieli nĩtũkwamba tũingĩre Danieli 7 nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa reference ya kũguũrĩrio 12, na tũkũingĩra Danieli 7:3. Niĩ nĩngũguũrĩtie na ngona ngwĩciria rĩu nowe ũgũtigarĩte kũguũria na wone. Reke twambe tũthome thĩinĩ wa Danieli 7:3 na tũcoke tũthome nĩgetha ũnyite rĩ. Reke twambĩrĩrie Danieli 7:1, no nĩtũgũcoka tũrũge tũthiĩ raini ya 22, 23, 24 nĩgetha tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nĩgetha tũcoke tũingĩre wega thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17 raini ya 12. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na tondũ tũthomete Danieli 7 rĩ, tũtigũtenderia mũno. Nĩtũthomete ũhoro wa kĩroto gĩkĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, tondũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 7 wa Danieli 7, Danieli nĩ kũrota arotire. Mwathani arogocwo. Na rekei tũthome. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mwaka wa mbere ũrĩa Belisasaru akorirwo athamakĩte kũu bũrũri wa Babuloni rĩ, Danieli nĩ arotire kĩroto, agĩkĩona cioneki arĩ ũrĩrĩ wake, agĩcoka akĩandĩka ũhoro wa kĩroto kĩu na akiumbũra ũhoro wakĩo wothe. Danieli arĩ nyũmba gwake, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ mwaka wa mbere. Belisasaru nũ? Belisasaru arĩ mũthamaki ũrĩkũ? Na arĩ mũthamaki wa kaigana harĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli? Bwana asifiwe sana. Danieli athundũkire ũthamaki-inĩ wa mũthamaki ũrĩkũ? Tondũ mũnabii rĩ, nĩathundũragwo kana nĩathundũkaga hĩndĩ ya mũthamaki mũna. Tara mũndũ ta Elija makĩgiana na Ahab, tondũ Elija arĩ kuo hĩndĩ ya mũthamaki Ahab, na mũtumia wa Ahab etagwo atĩa? Na nĩũĩ Elija nĩmathumbũranire biũ na Ahab, no rĩrĩ nĩahĩtũkĩire moko-inĩ ma athamaki aingĩ. Nĩkĩo ndakũria atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Belisasaru arĩ mũthamaki wa kaigana harĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Na tondũ nĩakorwo athamaka mwaka wa mbere rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Danieli mũrũ wa ithe witũ nĩarota kĩroto, na maandĩko maratarĩria wega ũrĩrĩ-inĩ wake. Ũguo nĩ wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kũhũraga tũmacuka twaku tuorĩrĩ, tiguo tũthambagia thutha wa mwaka kamũrengetina nĩ ka brown ũgakongererwo gacu, tondũ Ngai nĩaceraga gĩtanda-inĩ kĩu na agakwarĩria. Nĩ wega gũthambagia nyũmba yaku ya toro, na nĩ wega nyũmba yaku ya toro gũikaraga ĩ theru, na kũndũ gwĩ gĩko Roho Mũtheru ndaceraga. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha.
Danieli yaurire tumacuka twake nĩ njũĩ twarĩ tũtheru, tũmĩrengeti twake twarĩ tũtheru, gakondoro nĩ njũĩ togũkorwo karĩ ka Dr. Mattress. Ngai ndagire gũcera. Na maandĩko matwĩraga atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, na nĩ maandĩko ndũraga njugĩte ũhoro wamo, atĩ amũkwaria Ngai nĩ aragia thĩinĩ wa Ayubu 33, na akaria rĩa mbere andũ makĩaga kũrũmbũria, na akaria rĩa kerĩ rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, na andũ makomaga toro mũnene marĩ ũrĩrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, Danieli ũrĩrĩ wake akiona cioneki na akĩrota iroto. Ũguo maũndũ maya mothe nĩ anyitithanirie, akiona kĩoneki na akiona kĩroto, akĩrota kĩroto na akiona kĩoneki, akiona cioneki. Agĩcoka akĩandĩka ũhoro wa kĩroto kĩu na akiumbũra ũhoro wakĩo wothe. Oimbũra ũhoro wa kĩroto gĩkĩ rĩ, Danieli akĩambĩrĩria kũheana rũgano thĩinĩ wa Danieli 2. Na nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, no twage gũthoma yothe tũkinyie ta kamũraini ga 6 nĩgetha ũnyite ũhoro wa ũthamaki, tondũ nĩ mothamaki mathĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wamo marĩa mekuo maratawara, tondũ athamaki aingĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ nginya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ti thĩna menaguo, matirĩ na thĩna mũtikorote athamaki, nĩ kũgwatwo magwatĩtwo nĩ kĩrumi, nĩ tondũ nĩ ũrathi marahingia. Mwathani arogocwo. Athamaki aingĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ ũrathi marahingia, ti kwenda kwao. Ona magĩkania maũndũ, ona makĩrekereria bendera cia ngĩ harũrũkio nuthu mũringoti thĩinĩ wa embassy-inĩ cia Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ, ti kwenda, nĩ ũrathi ũrahinga. Na tũgwĩka atĩa ũthamaki-inĩ ũyũ wa kũhingithia ũrathi? Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũkahingia ũrathi ũyũ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Naguo kanitha wa Ngai wĩha ũrathi ũyũ ũkĩhinga? Kanitha wa Ngai wĩha maũndũ maya makĩoneka? Danieli wa ihinda rĩrĩ eha maũndũ maya makĩhinga na makĩoneka? Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno, tondũ wona maũndũ marĩa mekuo menya nĩ ũrathi ũrahinga. Na kĩrumi kĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marahingithia ũrathi. Iwe nĩ ũrathi ũrĩkũ ũhingithagia wĩ gwaku mũciĩ? Nĩ ũrathi ũrĩkũ ũhingithagia wĩ kanitha-inĩ wa Ngai kana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai? Nĩ ũrathi ũrĩkũ ũhingithagia bũrũri-inĩ kana mĩkĩre-inĩ ya maũndũ yothe? Wona kwĩna mbugĩrĩrio, kwĩna njũkĩrĩro, kwĩna njũkĩrĩrania nyingĩ, maũndũ maritũ, ũkaigua ciana nĩ ciũragirwo thĩ kana mĩcinga nĩ atongoria, ũkaigua na gũkũ kwĩna mbugĩrĩrio nene, na gũkũ nĩ mbu ĩroigwo, nĩ mbugĩrĩrio ĩrĩa yarĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Nĩ ũrathi ũrahinga. Nake mũndũ ũratũma kugĩrĩrio rĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩwe. Mũndũ ũyũ ũrahingia ũrathi rĩ, menya mũndũ ũcio ndarĩ ũtiganu na mũndũ woretwo ruoro rwa namba 666. Namba 666 ruoro rũrĩa rwĩho rwa gũita thakame, ruoro rwa mũndũ, namba ĩyo nĩ ya mũndũ. Nĩguo maandĩko matwĩrire thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 akorwo nĩ ũkũririkana. Mwathani arogocwo. Na maandĩko magĩtwĩra haha nĩ ha ũũgĩ. Nĩ kũrĩ andũ arĩo makoretwo makĩhingithia ũrathi mahinda na mathaa. Kĩhiko kĩa arũme kwa arũme gwĩtĩkĩrio gĩtĩkĩrĩtio nĩ thĩ yothe, na kĩambĩrĩirio makanitha, na athamaki nĩ maraheo mbeca nyingĩ mũno nĩ tondũ wa maũndũ macio, na matiendagwo makĩario. Ona maũndũ marĩa marario ta rĩu ũguo nĩ ma bills kũhĩtũkio, anga nĩkĩ, anga nĩ mbirũ, ona ndiramenya nĩ ndũ, rĩu no ngĩthomire ngĩtuĩrie. Bwana asifiwe sana. No maũndũ maingĩ maritũ marĩa menja mekĩtwo ta kũhĩtũkithia ihiko cia arũme kwa arũme, na nĩ harĩ ũndũ mwairire na mũkĩhũthia mũno, ũhoro wa irio cia GMO. Icio ti irio cia Ngai. Ũcio no ũrathi ũrahinga, tondũ wa mũndũ kwĩyenda na kwendia mbia. Andũ nĩ magakorwo mekuo andũ meyendete na andũ mendete mbeca. Mwathani arogocwo. Na ũhoro wa GMO ũkĩhĩtũkio,
gutire mundu waririe na aria makiaririe ni magiteithirio kuga ati gwatuikaga atiriri atanga ni nenehagia ciega cia nyondo akiuria ati tondu ici citu ni nene ri ni GMO tukirite tiganai na andu aria mekuhingia urathire kia mahingie andu akigongona gia Theophilus muthikiririe na munjigue mutikorie mutikarie kirayo uguoki ni ihinda ria gukira umeditate no thikiririe Ngai mwathani Ngai witu arogocwo na ningumuthomera maandiko magitumi gia tukire tigukiga tikuga tutiri aroia bara kiera kiria gikuo ni kuri andu aingi muno mekuo ruoro ni tondu wa miario ya tunua twao ni kuri andu aingi muno megwikirwa arama ni tondu wa ciiko ciao njuru iria mareka cia gutuma rekodi yongerereke ya andu aria marahingia urathi ndiui kana ni uranyita muno na mwaro ithe witu Bwana asifiwe sana. Danieli akirota kiroto na akiona cioneki no maandiko maroiga akomete urire-ini wake uguo ndari urire-ini wa neighbor ndari urire-ini wa mundu ungi ari urire-ini wake maandiko maroiga Danieli agikiuga atiri ni kurota ndarotire utuku ngiona huho inya mwathani arogocwo iria ihurutanaga matu-ini ikihurutanira iria-ini riria inene iguru huho ici ni iriku ihurutanagira matu-ini Bwana asifiwe sana na ni huho ironeka huho inya iria onire ihurutanagira matu-ini mwathani Ngai witu arogocwo muno ikihurutanira iria-ini riria inene iguru huho ici no nginya ikorwo ni ciamenyekire Bwana asifiwe sana tondu Danieli acionire na maitho make kioneki-ini na kiroto-ini kiroto ndakwira utuku ucio Ngai akwaragiria hindi iyo Ngai akwaragiria ukomete ni matwa kuhinguraga agagwikira uhoro agakuhe uhoro na agakuhe maundu maria matari hindi matari kuo na maundu maria matari hindi mategukinya tathikiriria uigue laini ya gatatu nigetha unyite gicoka ngiona nyamu nene inya ikiuma iria-ini riu thiini nacio ciothe inya hatire itekuranite na iria ingi haho thikiririe muno nyamu ici tondu ironeka hatire nyamu itekuranite na iria ingi gwikurana ni kuga atia na mwaro ithe witu gwikurana ni kuga atia no ririkana tu reference-ini ya kuguriri 17 laini ya 12 mwathani arogocwo gwikurana ni kuga atia ya mbere uthikiririe ni egutariria haha ya mbere ri yahanaga ta muruthi na ikagia mathagu ta mandio nindamutariirie riria twerigite guthoma ibuku ria Danieli twaigire ni ngwira ma producer macokererie githomo giki giothe kiria kiho kiria gitahakirwo kena andu twari nao guku wabici mahakire ithomo icio amwe marutaga wira kwa mitambo ino turihaga tuyero makani ya mbere ri yahanaga ta muruthi na ikagia mathagu ta mandio na nie ngibara o nginya ngiona mathagu macio ngiona mathagu macio haho twambe tuthikiririe magika atia ngiona mathagu macio mayo makimunywo njoya mwathani arogocwo nayo igicoka ikioywo na iguru ikirugamio na maguru mayo meri tari mundu igikiheo ngoro ta ya mundu ne kiroto-ini mundu uyu wa Ngai nayo nyamu iria igire tuthome uhoro wa nyamu icio ciothe inya nayo nyamu iria ingi ya keri yahanaga ta nduba ri ni mumiui
nayo yambararĩtie mwena ũmwe wayo na igũrũ na ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru ithatũ na magego ma kanua kayo. Igĩkorwo ĩrũmĩte mbaru ithatũ na magego ma kanua kayo. Mwathani arogocwo. Ngĩgĩcoka, Bwana asifiwe sana. Nĩũreheria maandĩko maya narua mũno mũkona TV-inĩ na nĩ ndĩmahũthagĩra. Na ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru ithatũ na magego ma kanua kayo. Ngĩgĩcoka ngĩigua yerwo atĩrĩ, ta thikĩrĩria, ũkĩra wĩrĩre nyama nyingĩ ũcimerũkie. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twathomire hĩndĩ ĩrĩa twathomaga ibuku rĩa Danieli. Haya, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 7:6. Ningĩ ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩhana ta ngarĩ, na ĩkagĩa na mathagu mana mũgongo ta ma nyoni. Ningĩ nyamũ ĩyo ĩgĩkorwo ĩrĩ na mĩtwe 4 na ĩkaheo hinya wa gwathana. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ĩno ĩna mĩtwe 4 na nĩ yaheo hinya wa gwĩka atĩa? Wa gwathana. No tũthiĩte ariũ na ithe witũ. Ningĩ thutha wa ũguo ngĩona maũndũ mangĩ na cioneki icio cia ũtukũ, ngĩkĩona nyamũ ĩngĩ ya kana, nayo yarĩ ya kũmakania na ĩgatuana nda mũno, nĩ ũrĩa ĩgĩte na hinya mũkĩru. Ningĩ ĩkagĩa na magego ma kĩgera manene mũno na ĩgacaranagĩria kĩrĩi na ĩkahehenjanaga, nacio irembui igacirangĩrĩria na makinya mayo. Ningĩ nyamũ ĩyo nĩyekũranĩte na nyamũ icio ingĩ ciothe cionekete mbere yayo, na yarĩ na hĩa 10. Hau nĩho ngwendaga tũkinye. Tareke tũingĩre rĩu thĩinĩ, ngũthomera raini ya 8 nĩgetha understand. Tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 7, tũingĩre harĩa ngũrire kamũraini ga 21 na kamũraini ga 22 na 23 na 24. Mwathani arogocwo mũno. Haha nĩho ngwendaga tũkinye nĩgetha wambe wone kĩoneki gĩkĩ kĩa mũrũ wa ithe witũ Danieli, na nĩgetha ũkũrane nyamũ icio nete-rĩ nĩ nyamũ cia mũthemba ũrĩkũ. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ atĩ nyamũ ici nĩ ciekũranĩte. Kĩoneki gĩkĩ-rĩ Danieli aroiga nĩ gĩekũranĩte, nyamũ ici nĩ ciekũranĩte. Kĩoneki gĩkĩ Danieli onire-rĩ kana kĩroto gĩkĩ arotire-rĩ, nĩ atarĩria o nyamũ ũrĩa yahanaga. Nyamũ ĩno ya mũico-rĩ nĩ oiga atĩrĩrĩ, ya mũico ya kana, tondũ onirio nyamũ 4. Bwana asifiwe sana. Na akĩonio huho 4. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ nyamũ ĩno nĩ yekũranĩte na yarĩ nyamũ ya itua-nda, nyamũ ya kũmakania. Akĩona kĩũndũ gĩa kũmakania, akĩona ũndũ wa kũmakania na ũndũ wa kũgegania. No maandĩko makoiga atĩ nyamũ ĩno nĩ yatuanaga nda mũno, na akoiga nyamũ ĩno yarĩ na hinya mũkĩru. Hinya mũkĩru. Bwana asifiwe sana. Ndenda tũkarũrĩre maũndũ me haha. Nayo yarĩ ya kũmakania na ĩgatuana nda mũno, nĩ ũrĩa ĩgĩte na hinya mũkĩru. Ningĩ ĩkagĩa na magego ma kĩgera manene mũno na ĩgacaranagĩria kĩrĩi. Nyamũ ĩno tarĩ mũndũ, tondũ rĩrĩ mũndũ no agũcarĩrie, nyamũ no ĩgũcarĩrie kĩrĩi. Ndĩrenda wĩcirie mũndũ no agũcarĩrie kĩrĩi, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Haya, toka haha, nyamũ ĩyo nĩ yekũranĩte na nyamũ icio ingĩ ciothe cionekete mbere yayo, na yarĩ na hĩa 10. Haha kururĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩho ngwendaga. Reke tũthome thĩinĩ wa Danieli 7 kamũraini ga 8 nĩgetha tũthame hau. Niĩ ngĩcũrania ũhoro wa hĩa icio
nĩ waigua na ngĩkĩona atĩ he rũhĩa rũngĩ rũkũmera gatagatĩ-inĩ gacio rũtarĩ rũnene, na ndagũtarĩria ũhoro wa karũhĩa gaka karakũra gatarĩ kanene, na ruo rũhĩa rũu rwamera-rĩ, hĩa ithatũ thĩinĩ wa icio ciuma ho mbere ikĩmunyũka biũ igĩthira, na ruo rũhĩa rũu rũgĩkorwo rwĩna maitho ta ma mũndũ, na rũkagĩa na kanua gekwaria ndeto cia mwĩĩro. Bwana asifiwe sana. Ningĩ ngĩgĩcoka ngĩcũthĩrĩria o nginya ngĩona atĩrĩ, itĩ cia ũnene ciarehirwo ikĩigwo thĩ, nake ũrĩa ũtũire ho kuma o tene agĩikara thĩ ho. Gai ameni. Rekei twambe tũthame hani tũingĩre thĩinĩ wa Danieli ĩyo 7, twambe tũingĩre thĩinĩ wa Kamũreke, twambĩrĩrie 20 nĩgetha andũ othe manyite na mataũkwo. Tathikĩrĩria ũrĩa Danieli 7 mũraini wa 20 roiga, tondũ ti ibuku rĩa Danieli tũgũcokagĩra, nĩ Revelance tũgũthomaga ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 17 verse 12. Haya, ningĩ ngĩenda thirwo nĩ nganja cia hĩa icio 10. Tũrathikĩrĩria andũ a Ngai. Yarĩ nacio mũtwe, na cia rũhĩa rũu rũngĩ rwacokire kũmera, ona cia hĩa icio ithatũ ciamunyũkire. Rũu rũngĩ rwamera, o rũu rwagĩte na maitho, ona kanua karagia ndeto cia mwĩĩro, ningĩ rũkonagwo ta rwĩ rũnene gũkĩra icio ingĩ. 21. Na ngĩroragĩra-rĩ, ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩĩaine. Rũhĩa rũrũ, ũthamaki ũyũ ũgĩtharĩkĩra, hau nĩho ngwenda gũtaũkwo mũno, nĩ ũthamaki ũgũtharĩkĩra. Rũhĩa rũrũ rũgũtharĩkĩra andũ arĩkũ? Nĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ rũhĩa rũrũ rũgũtharĩkĩra andũ arĩa matĩĩaine nao? Tareke tũigue, ndikae kwĩihũrĩria, kana we wĩihũrĩrie, kana hihi twĩcirĩrie. Mwathani arogocwo mũno. Na ngĩroragĩra-rĩ, ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na rũkĩmatooria. Bwana asifiwe sana. O nginya rĩrĩa ũrĩa ũtũire ho kuma o tene okire. Ũthikĩrĩrie haha, agĩgĩtuĩra arĩa matĩĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno ituĩro rĩa kĩhoto. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ acio matĩĩaine nake makĩgwatĩra ũthamaki ũcio ũtuĩke wao, nake agĩkiuga ũũ atĩrĩrĩ, nyamũ ĩyo ya kana-rĩ, nĩ ũthamaki ũngĩ wa kana ũrĩa ũkagĩa gũkũ thĩ, naguo ũgakorwo wĩkũranĩte na mothamaki marĩa mangĩ mothe. Ningĩ nĩguo ũkaninũkia thĩ yothe na ũmĩrangĩrĩrie na thĩ na ũmĩhehenje. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra. Ndakwĩra nĩ gũthoma ngũthoma, ũririkane na ũririkanio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tarekei ndĩmwĩre, athamaki arĩa matĩĩaine na ndamathia na arĩa mareka mũgarũ na kiugo kĩa Ngai nĩ mekuoneka ta mena hinya mũno kwa ihinda, na nĩkĩo maandĩko moigaga nuthu ya ihinda na ihinda rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda inyinyi mũno, tondũ nĩ mekwĩiguithania na nyamũ ĩno, na mokĩte nĩgetha mahingie ũrathi, na thĩ yothe to Kenya tu nĩ ĩkũhatĩrĩrĩka rĩu openly, tondũ athamaki nĩ marĩkĩtie kũnyitana. A Amerika, a UK, a Kenya na arĩa angĩ nĩ manyitanĩte nĩgetha mahatĩrĩrie mũndũ ũrĩa mwamũre, nĩgetha mahatĩrĩrie wĩra wa Mwathani, tondũ marĩ ũrathi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo ũrona nĩ kũroka mũthamaki wa bũrũri wa UK akoiga ciana cia ciarwo nĩ ciĩkĩragwo mĩcinga, nĩ ciĩkĩragwo nganyamũ ciĩtagwo atĩa ndiũĩ. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki ũrĩa ũngĩ ũrendirio mũthenya barigici thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika.
Mundu wina matu ma kuigua ni aigue na anyite na amenye. Ndukamakio ni rithathi iria tungihurwo, ndukamakio ni mĩtĩ ĩrĩa tungihurwo tũragagwo kana tunangwo moko. No mugambo nĩ twaritie na kuhingũra andũ maitho, kumera ũrathi nĩ mũkinyu. No thamaki ũrĩa wikuo nĩ wa kũhatĩrĩria mũndũ wothe mwamũre. Na Saitani nĩ kwĩhitha ehithire kanitha-inĩ nĩgetha ahote kũnyitũkia ona arĩa amũre kwahoteka. Na akĩmũnyitũkia na akĩnyita andũ mateka, na andũ othe magĩciria andũ nĩ ahonoki, no gũtirĩ ũhonokio warĩ ho. Ngĩrũgama na ngĩmwĩra na ngĩmwanĩrĩra mũno, mũtikoige muohorerwo Baranaba, mwambithie Mwathani. Gũkĩaga gũtaũkĩka ũrĩa ndĩroiga na ũrĩa ndĩraria, Mwathani arogocwo. No nĩ ndamenyaga nĩ ihinda rĩa ũrathi wa Ngai kũhinga. Na ũrathi o wothe wa Ngai ũhingagio nĩ mũthamaki na andũ arĩa othe mekũmuma thutha. Tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia igũrũ rĩa anabii a mathaara, na andũ arĩa othe moimaga anabii a mathaara thutha, na arĩa matĩaine na mathaara mao, atĩ Ngai oka kweheria ũnabii wa mathaara amathengagia hamwe na athĩnjĩri Ngai aciao. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa mahingĩte mũkĩonagĩra gũtaũkwo nĩmo tũtarataũkwo, tondũ arĩithi nĩ marigithirio nĩ ũrĩa moĩ, nĩ twarigithirio nĩ ũrĩa tuoĩ, nĩ tweheririo gĩkũnjo-inĩ kĩa Danieli, na tũkĩeherio gĩkũnjo-inĩ gĩa Sefania, tũkĩeherio gĩkũnjo-inĩ gĩa Zekaria, na tũkĩeherio gĩkũnjo-inĩ gĩa kũguũrĩrio, na tũkĩeherio gĩkũnjo-inĩ kĩa mabuku ma anabii a Ngai a tene, na tũkĩeherio ũrutani-inĩ wa Jesu Kristo. Rĩu ũrutani ũrĩa ũkoragwo kuo mũnene nĩ wa ndini, na rĩu ona ndini-inĩ gũtirarutanwo, Perigamo gũtirarutanwo, nĩ mbeca cia harambĩ. Inyuĩ harambĩ yanyu nĩ yarĩ, thiĩ mwĩbange. Rĩu thikũ icio na kanitha itithiagwo mũno, ũkoraga andũ macokio matũũra-inĩ mao. Rĩu kanitha nĩ tũkũhinga ũmũthĩ nĩgetha itũũra rĩthiĩ, nĩ ndamathiĩ ratawara. No andũ mena maitho ma kuona no matirona. Ezekieli akĩaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12, mũrũ wa mũndũ, ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona no matirona, andũ mena matũ ma kũigua no matiraigua, matirona makĩrutũrũrwo kĩgongona-inĩ. Na Ngai akĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Nehemia hĩndĩ atiganirie kĩgongona. Ngai akĩrakario nĩ Nehemia mũno, Mwathani arogocwo. No nĩ tondũ nĩ agĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ona ithuĩ nĩ twagĩte mbeca cia mwako makanitha-inĩ, nĩ twagĩte mbeca cia mawĩra ma kanitha, tũkerwo hingai kanitha, itũũra rĩanyu mũrehe 900, itũũra rĩanyu mũrehe 900, kĩgongona kĩa Ngai gĩgacokio mĩrango, mbeca ithiĩ igethwo. Na tondũ nĩ gũgũkĩario kiugo kĩa Ngai kĩhithĩte kĩhana tarĩ kiugo kĩa Ngai, mũciĩ ũcio ti mwamũre. Nĩ mũgũcokanĩrĩra mũciĩ wa hoi mĩhianano, nĩ mũgũcokanĩrĩra mĩciĩ ya andũ arĩa matendete Ngai, nĩ mũgũcokanĩrĩra mĩciĩ tondũ nĩ gũkũrugwo na nĩ gũkũrĩo na nĩ gũkũnyuo, mũgatigithũkanio na kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ wara wa ndamathia ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ mũkũririkana hĩndĩ ndaririe mũno ũhoro wa makanitha kũgũraga ngari cia Haas ici kuaga mĩĩrĩ. Ngari ĩyo ĩkagũrwo rĩngĩ nĩ youth, project ya youth, ĩkagũrwo rĩngĩ nĩ project ya atumia, agĩkundi gĩa atumia, ĩkagũrwo rĩngĩ nĩ kĩama gĩa athuri a kanitha, ĩgacoka ĩkagũrwo ĩgatwarwo harĩa kanitha-inĩ, ĩkahoerwo. Ngai arathime wĩra wa moko ma andũ acio. Yambagĩrĩra na chairman wa kanitha na mũhunjia ũrĩa wa mĩrathima. Na kũrĩ ndakanirie na makĩigua na Ngai amũrathimie atungatĩri akwa. Kũrĩ ndetire ngĩmera aca, ĩyo njĩra ti njega. Na makĩigua, Ngai amũrathime. Pastors arĩa tũikarire nao othe, ngĩmatarĩria ngĩmera nĩ kwĩnina mũrenina, tondũ ngari ĩno nĩ kũhoerwo, nĩ gũitĩrĩrio maguta. Yaitĩrĩrio maguta na nĩ ya gũkua mĩĩrĩ, ĩkwambĩrĩra first fruit ĩgũkorwo arĩ chairman nĩgetha haleluya. Nyamũ ĩyo ya kana rĩ, nĩ ũthamaki ũngĩ wa kana, ũthikĩrĩrie, ũrĩa ũkagĩa gũkũ thĩ, naguo ũgakorwo wĩkũranĩte no na mothamaki marĩa mangĩ mothe, ningĩ nĩguo ũkaninũkia thĩ yothe na ũmĩrangĩrĩrie na thĩ na ũmĩhehenje. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana mũno
Ngai witũ arohotanĩra ngoro ĩno yakwa. Niĩ ndirĩ iburi-inĩ rĩa ũthamaki ona ũrĩkũ, ndĩ thĩ ĩno ya Ngai, ngĩaria mũgambo ũrĩa Ngai arenda njarie, ngĩaria mũgambo ũrĩa Ngai arenda njarie, na ngĩaria kiugo kĩrĩa Ngai ahotithĩtie kwaria. Na tondũ nĩ gũkorwo na freedom, nĩ gũkorwo na freedom of worship, freedom of movement. That's why we have a democracy. Bwana asifiwe sana. Na nikoragwo na democracy ya speech. Hallelujah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa raini ya 24, naho ha ũhoro wa hĩa icio 10-rĩ, ũthamaki ũcio wa kana nĩ ũkoima athamaki 10, na thutha wao nĩ hagacoka kũgĩa mũthamaki ũngĩ, ũcio nĩwe ũgekũrana na athamaki acio angĩ na atorie atatũ ao. Ningĩ nĩ akaria ndeto, ũthikĩrĩrie haha, nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na agerie kũgarũra ciathĩ ona mawatho. Ningĩ andũ acio makaneanwo moko-inĩ make o nginya ihinda rĩmwe rĩa mbere rĩthire, ugai ameni, na mahinda merĩ ona nuthu ya ihinda. Ũrathiĩ na ũrathiĩ ũhingĩte. Nĩ ndamwĩrire, na ndiũĩ kana nĩ mũkũririkana, na ngĩmwĩra ũthamaki wa thĩ nĩ ũkũnyitana na ũthamaki wa makanitha, na ũthamaki wa makanitha nĩ ũkũgeria kũnyitana na mũthamaki ma ndini, na ndini iria tũtũraga tugĩte nĩ amena Kristo nĩ igũtuo arata na manyitane wega mũno, ariũ na ithe witũ. Namo maandĩko ngĩmũthomera ngĩmwĩra, rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, makiuga Mungu ni moja. Mungu sio moja. Mimi naamini Yesu mwana wa Mungu, na wewe hauamini Yesu mwana wa Mungu. Mungu wangu sio ni kama ni Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Tutikunyuithio marakara, tutikunyuithio udini, tutikunyuithio operigamo, tutikunyuithio ũhoi wa mĩhianano nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Na nĩ mũgũkĩra andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ona kanitha-inĩ na dini-inĩ na igongona-inĩ nĩ tũkwĩrwo tũtigakorwo na ukabira. Tuchanganyike watu wote, hata kama ni gay mchanganyike, msiwe na ukabila wa gay na lesbian, hata kama ni Waislamu, hata kama ni Buddhism, hata kama ni Hinduism, wote mutukane, mutigakorwo na mutukane wa iruka. No kaĩ Jesu witũ arĩanĩra na Beliali. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩa gĩthahu kĩrorete gũtukanio na thakame ya andũ arĩa amũre. Taririkana ingĩmũthomera maandĩko ma mũndũ ũgwĩtwo thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 8. Mũndũ mũko ũcio ũrũgamĩte kĩgongona-inĩ na arutĩte wĩra mwaganu mũno, na okaga o kahora. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona nginya na aini cia nyĩmbo cia Kaini nĩ mekũrũgama kĩgongona-inĩ na makaina nyĩmbo cia Kaini hau, tondũ tũrathiĩ tũnyuithĩtio ndibei ya marakara ma Ngai o kahora, tũrathiĩ tũtukanĩtio o kahora. No kaigua ciainwo andũ makĩamũkĩria wega mũno, na ndiroiga mũtikaine cine ibio, no niĩ ndikũina. Mwathani arogocwo. Kwĩna special appearance ya mũini ũgwĩtwo John Gĩthire Nding'ori. Mũthika hubu special appearance ya mũini ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 21 na thĩinĩ wa raini ya 22, atĩ na ngĩroragĩra rĩ, ndonire rũtharĩkĩire. Ariũ na ithe witũ,
tũrĩ ũgwati-inĩ, kanitha wa Kristo ũrĩ ũgwati-inĩ na ũrĩ thĩna-inĩ, na andũ no gwĩtĩĩa maretĩĩa na ndini ciao, andũ no gwĩtĩĩa maretĩĩa na igongona ciao. Ngai ndũrĩ ũroima lebo-inĩ ĩyo. Kĩgongona rĩu nĩwe ũrũgame wĩ wiki ũtue matua ma gũtungata Ngai, tondũ nĩ tũkwendio twendio nginya nĩ arĩithi. Atĩ ngĩroragĩra ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na rũkĩmatoria rũhĩa rũrũ, no nĩ kwa ihinda inyinyi. Na rũkũmatoria na njĩra ĩrĩkũ? Ta reke ngwĩre, kagwĩ kĩndũ gĩtoretio ta kanitha. Kanitha ndũrĩ na cioneki, kanitha ndũrarota na ndũrĩ iroto-inĩ, kanitha ndũrĩ na discerning spirit. Nĩkĩo ũreciria mũndũ nĩ mũhonoki no ti mũhonoki, tondũ ndũrĩ na roho wa gũkũrana. Ũguo nĩ tũtoretio. Mwathani arogocwo. Kanitha wĩna ruo na wĩna thĩna, tondũ rĩu ona andũ arĩa me kĩgongona-inĩ mararutĩra Ngai wĩra, no Ngai atũiguĩrĩire tha, tondũ twĩ toro. No nĩ njũĩ Ngai nĩ ahonokanagia. Ndingĩkararania na ũhonokio wa Jesu Kristo, no hena thĩna. Tũtirĩ na roho wa gũkũrana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, nĩ tũtoretio, no Jesu witũ ndatoragio. Niĩ no ndorio ta mũndũ, tondũ nĩ hetwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ ngũrĩirwo gacati ta gaka kana gathaa, ngahumbwo kanua na ihaki, na ndahumbwo kanua na ihaki, ariũ na arĩa ithe witũ, ngendia kanitha wa Mwathani. Na ndendia kanitha wa Mwathani, rwĩmbo rũrĩa rũkũinwo nĩ ateti nĩruo ngũina. Kanitha ciendirio tene, kanitha ciatoririo tene, ciragũtũka when it is too late. Ĩtwekire atĩa? Ĩtwageririe andũ njĩra ĩrĩkũ? Ĩtwĩrire andũ gĩthirĩ nĩ mwega nĩkĩ? We na tondũ nĩ inyuĩ mwageririe andũ njĩra, nĩ inyuĩ mwahingĩrie ũrathi ũrĩa mũnene wa gũtũma ihiko cia arũme kwa arũme ciĩtĩkĩrĩke ũthamaki-inĩ, cia gũtũma njiamũ ciĩtĩkĩrĩke ũthamaki-inĩ. Haleluya! Ũguo kanitha nĩ mwambĩrĩirie gũtorio tene. Ti mbara ya ngundi, Shaitani ekũhũthĩra wara, na wara ũcio nĩ twaremirwo nĩ kũũrutũrũra kĩgongona-inĩ. Nĩ twaremirwo nĩ kũũrutũrũra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũtiahotire. Mũgũgĩcoka muge atĩa? Rũhĩa nĩ rũgũthamaka na nĩ rũgũtoria andũ a Ngai. Nĩ andũ aigana mararĩra nĩ ũndũ wa kanitha ũmũthĩ? Mwathani arogocwo. Kũreciria nĩ gũtorio kũrĩ? Kũreciria nĩ mĩguĩ gũikanĩrio? Ai, nĩ gũikĩrio tũbebe ũguo twa mbaca ndune na ya rendi na ya white na ya gaki, kanitha ũkahĩngicwo, ũkaga kũrũgama ta kanitha. No kũiga hĩndĩ ĩno yote ti kanitha nĩ kuoya nĩguo ahunjia magũraga ngari. Amen. Na maspika ma kanitha. Nĩ tũraiguanĩra andũ a Ngai, ũkani tũcire ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ. Ũyũ Ngai no amatherie. Ũguo kanitha nĩ twaneanire moko-inĩ ma ndamathia, twaneanire kahora. Athĩnjĩri Ngai makĩhumba karidei nguo cia ũthĩnjĩri, ũgĩtukana thakame njui kana nĩ ũrataũkwo? Ũrathi nĩ mũhingu. Bwana asifiwe sana.
kwĩna maũndũ maingĩ ona mangĩ ũkĩmathikĩrĩria no ũteraini na tondũ mũrĩ andũ a Ngai menyerera ndũkanyuithio marakara ma Ngai menyerera ndũgategwo nĩ mũcukani na njĩra ya wara tondũ reciria kũhĩtithia ona arĩa mũrĩ kwahoteka nĩ atĩa ona arĩa mũrĩ ukona makiuga ndĩrenda gũtuĩka njata ndĩramenyire gwĩka kĩũndũ kĩrĩa gĩtekagwo nĩ andũ humbe mũteti nguo andũ maikare mainamĩtie ona sasa etagwo Jehova na rũkĩmatoria gĩkĩ kiugo kĩnjĩkĩraga guoya ariũ na ithe witũ tondũ Danieli ũyũ Danieli wa Ngai ũyũ onake nĩ anyitũkĩrio no we anyitũkĩirio Ngai-inĩ wake ndakũranirie Ngai Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tĩ rũkĩmatoria o nginya rĩrĩa ũrĩa ũtũire ho kuma o tene okire agĩgĩtuĩra arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno ituĩro rĩa kĩhoto na gũikinya atĩrĩ tũrĩ kũngĩka gũtuĩrwo kanitha nĩ inyuĩ mwendirie thamaki inyuĩ mwatũmire gĩthiri aikarĩre gĩtĩ nĩkĩo kĩratũma nĩ inyuĩ mwarehire ihiko cia arũme indirect tondũ gĩthiri nderũgamirio thamaki-inĩ na tiwe wethurire mwathani arogocwo ihiko cia arũme ikĩhĩtũka ihiko cia atumia gwa atumia ikĩhĩtũka no wahĩtũkirie githĩ tiwe mũthuri wa kanitha mwathani arogocwo brother githĩ tiwe mũtumia wa kanitha mwathani arogocwo githĩ tiwe mũirĩtu mũyuthi haleluya rũkĩmatoria nao ha ũhoro wa hĩcio 10 ũthamaki ũcio wa kana nĩ ũkoima athamaki 10 na thutha wao nĩ hagacoka kũgĩa mũthamaki ũngĩ ũcio nĩwe ũgekũrana na athamaki acio angĩ na atorie atatũ ao ningĩ nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ahinyarie arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno na agerie kũgarũra ciathĩ na mawatho haha kũgarũra ciathĩ na mawatho nĩ tũkũrikarikĩra ariũ na ithe witũ ona okorwo nĩ twathomire kũgarũra ciathĩ na mawatho tarĩu ciathĩ thabatũ ya Ngai nĩ yagarũranirio ciathĩ no igũthiĩ na mbere na kũgarũranio maathani ma Ngai andũ aya no mekũgeria kũmagarũra magerie kũmahũthĩria andũ na nĩho nĩo makĩambĩrĩria kũhũthĩria andũ Biblia ĩrĩa ĩhũthĩtio nĩ makanitha mararuta wĩra ũyũ na anene a ndini nĩo marahũthĩria andũ maũndũ Ngai nĩ atũteithia reke tũthomere-inĩ ya 26 no rĩrĩ nĩ gũgacirithanio na thutha wa ũguo acoke atunywo wathani ũcio wake o nginya ũninũkio na wanangĩke ũthirĩrĩkĩre biũ nao arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩo makaheo ũthamaki na wathani ona ũnene wa mothamaki mothe ma thĩ naguo ũthamaki ũcio wao ũtũũre tene na tene ugai ameni nao andũ a mabũrũri mothe mamũtungatĩre o makĩmathĩkagĩra ũhoro ũcio makĩmathĩkagĩra one good nao andũ a mabũrũri mothe mamatungatĩre o makĩmathĩkagĩra
laini ya 28 uhoro ucio ugigathirira hau ugigithirira hau naho ha uhoro wakwa nie Danieli ri macurania makwa makinyamaria muno ngigituka githuithi ni undu wa uria ndangikite no riri maundu macio mothe ngikara ngimacuranagia na ngoro yakwa. Ngai amurathime na mwike wega. Ngwiciria nĩ twanyita tareke tuthome hanini nigetha ũnyite harĩa tuma thĩinĩ wa kũgurĩrio itũ 17 kamũira ndagĩka icio igũthira. Kũgurĩrio itũ 17 kamũra-inĩ ga 12 nahio hĩa icio wona 10 nĩ athamaki 10 matarĩ maraheo gwa gũthamakĩra no nĩ akũheo wathani o ta athamaki maikare naguo thaa ĩmwe hamwe na nyamũ ĩyo. Acio mekarĩko kamwe na makahe nyamũ ĩyo ũhoti wayo ona wathani wayo. Tathikĩrĩria ũigue makĩrutĩra gatũrũme mbara. Ona nĩ makarutĩra gatũrũme mbara nake gatũrũme amatorie nĩ gũkorwo nĩwe mwathani wa athani ona mũthamaki wa athamaki na arĩa menake arĩa metirwo arĩa mathurirwo ona arĩa ehokeku magatorania onao. Ugai ameni na muge nĩ tũgũtorania tondũ ithuĩ nĩ twĩhokete gatũrũme. Ona gatũrũme ageria kũrutĩrwo mbara gatũrũme nake ndagatorio tene na tene. Bwana asifiwe sana. Na haha andũ arĩa me thĩinĩ wa gatũrũme andũ arĩa matara compromise na mothamaki marĩa marĩ kuo na motonga marĩa marĩ kuo mathĩ na arĩa matarainamĩrĩra ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia na arĩa matarahoya mĩhianano nĩ megũtoranĩrio nĩ gatũrũme. Ugai ameni. Na twatoranĩrio nĩ gatũrũme nĩ tũgatũrania nako mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai witũ ndakĩmũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega. Gatũrũme amatorie akamatoria biũ. No tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kwĩragwo kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Ndagĩka icio tuoka githĩ to twakĩmenya ũndũ na githĩ to twagĩthoma ũndũ ndũkiuge ameni nene. Na nĩ tondũ rũciũ hwainĩ no tũgathiĩ na mbere rĩu na kũgurĩrio 17:12 nigetha tũmĩrĩkĩrĩrie na nĩ tũkũmenya maũndũ maigana ũna na nĩtwona twamenya rĩ mohoro ma ũthamaki rĩ nĩ ũgũtaũkwo tũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩkũ. No ũthamaki ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ wa kũhingia morathi nĩ wa kũhingia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na andũ mena maroho mendete mbeca maroho ma ũici maroho ma ũkoroku andũ matangĩteithũrĩkana andũ ĩi andũ oru andũ akwendia andũ nĩ ũndũ wa mbeca. Bwana asifiwe sana. Na andũ akuna mathani 10 ma Ngai. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa ndungata ciaku Ngai na ndaria hinya wa Ngai. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme ngĩcokia ngatho. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutaga indo ciao na arĩa marutĩte indo ciao. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Wega waku reke ũmaigane kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ. Nĩ tũkuonana rũcinĩ. Ngai anjĩtĩkĩria na njĩhokera na Ngai akwĩhokera na njĩhokere no tũgũtũgana kĩgongona-inĩ nigetha tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Jeremia 37. Mwathani arogocwo na tũthiĩ na mbere na kũigua ũrĩa Ngai witũ arathiĩ akĩaragia na Jeremia. Nĩ ndakũrire ibuku rĩu nĩ rĩecenjia na nĩ rĩegarũra na nĩ ũiguĩte na nĩ ũtaũkĩtwo ũrĩa ndakwĩraga tondũ haha rĩu nĩ kwaria mwario after mwario mĩario mĩingĩ ũtungata mũnene na wĩna hinya mũingĩ mũno. Ũguo tũrutanaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Oho ndĩmũririkanie kĩgoco gitũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa kũndũ gũgwĩtwo Njatha-inĩ na nĩnjũĩ Ngai no egũtũteithia na no egũtũhotanĩra na maũndũ mothe nĩ mekũrũgama wega nĩ tondũ wa Ngai. Na nĩ wega ngũririkanie andũ arĩa marorie tũtikoretwo twĩ Theophilus
TV-inĩ reke maũndũ marĩkĩrĩre wega tũrĩhe bills tũrĩa twĩkuo wega maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra na nĩ megũka wega ũguo ngoretwo ndĩ YouTube-inĩ na ngoretwo ndĩ Theophilus TV online na Ngai witũ nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ akoretwo arĩ hamwe nani maũndũ-inĩ mothe. God bless you. Bye bye. God bless you. Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithuĩ gatano ga tariki 5 mweri wa 7 thiini wa mahoya maitu ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handu hothe thĩ ya Roma muri anyiti ogeni tukihoya gutherio na kuoherwo mehia maitu ni Ngai na makiria gucokia ngatho ni undu wa indo ciothe iria atuhete. Ndugatunine ni kwaga kumenya na kwaga gutaukwo, ndugatunine ni urimu witu, ndugatunine ni uremi witu, ndugatunine tuniro ngathio rwitu, ndugatunine tu Ngai ni kurema gwitu tuigwire tha ni ukanyitanira na ithuĩ tugithathaiya ni baba yangu, ni baba tukihoya. Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, wĩ Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindara mama shikara makuyantoro mamozia riba shikara makuyantere mamozia rabi tuigwere tha ciaku Ngai wa muoyo tukinyererie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo nĩ tondũ wĩ mwega ona tukimugoca Ngai nayo ndungata ya Ngai iturute kiugo kia Ngai uria mutura muoyo. Pero civuriganĩtie Ramasese gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe, gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekeria mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu, agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tariki 5 mweri wa 7 kuria ciro itu niyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, Arong, Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo. Hallelujah.
aria amũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.